maita mũgwanja nĩũkinyanagĩrĩria irathimo ciaku. Mwiroreri wa Githaku TV, karibu sana. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimu, nĩ thĩinĩ wa ceceni ya TV ya Githaku TV, ceceni ĩrĩa ĩratamba ta kahũrũra kana mwaki wa gĩthaka matukũ-inĩ maya tũratũra. Twĩ thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Mũgũga Gĩtaru kana Rũngĩrĩ, kũrĩa tũkire gũcemania na mũtumia wĩtagwo Miriam Wathoni Mathenge. Nĩ tũkũigua rũgano rwake nĩ amu nĩ akoretwo agereire maũndũ maritũ mũno. Ĩno nĩ tabarĩra ya nguraro cia mũtũrĩre. Nĩ endaga kũrehera tabarĩra ici nĩgetha angĩkorwo wĩna kaũndũ ũragerera thĩinĩ wa mũtũrĩre, ndũkaigue tarĩ we wika ũtũraga thĩ yaku ĩ wika. Nĩ ũkũigua rũgano rũrĩa mũndũ gwĩtwo Madam Miriam akoretwo akĩgerera. Nĩ tondũ twĩ haha tũkũmenyithie nawe wĩthime, angĩkorwo ũraigua tũkinyĩte mũico ũmenye wĩ kĩndũ kana kwĩna andũ angĩ maragerera ruo rũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre. Madam Miriam, habari yako? Nzuri. Wĩ smart mũno. Thank you. Karibu sana thĩinĩ wa Githaku TV. Yes. No nyende wĩre mwĩroreri Miriam no. Miriam nĩ mũtumia wa Dickson Ndung'u Mathenge. Na tũikaraga gũkũ Rũngĩrĩ. Na tũkire gũkũ 1984 na tũtũrĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ o nginya rĩrĩa Ngai endire tũtigithanio nake. Na rĩu ngĩkorwo ndĩ nyiki na ciana o nacio igĩcoka igĩthiĩ oro ũguo na ngĩtigwo ndĩ nyiki gũkũ. Madam Miriam, ũciarĩtwo kũ nĩgetha ũcoke ũke Rũngĩrĩ? Ndaciarĩirwo Kĩhunguro harĩa Thogoto na tũgĩtũra ho na aciari akwa Rolandi Gĩcaru na Jacqueline Wanjikũ. Mĩaka ĩrĩa yothe ndatũrire nginya rĩrĩa ndahikire. Na twakĩrĩ na brothers na sisters ingĩ. Mũgĩcoka mũgĩthamĩra rĩu gũkũ 1984. Tũgĩthamĩra gũkũ na tũkĩgũra mũgũnda wega, tũgĩtũrania na andũ aya me itũra rĩrĩ wega mũno, nĩ tondũ ta Kristiano twoima kũrĩa twathiaga kanitha wa St Andrews tondũ twarĩ Kĩmathi Estate. Tũkire gũkũ tũkĩjoin kanitha ũyũ wetagwo Rũngĩrĩ tene na rĩu wĩtagwo Joseph Ngwacĩ Memorial Church. Na tũgĩtukana na arĩa tũkoragwo nao gũkũ othe, ona amwe marĩ anyinyi, no ningĩ nĩ magĩcokire magĩtuĩka andũ agima na ciana ciao imwe ikĩhikania na iria ingĩ ikĩhika. Na twarĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno makĩria nĩ ũrĩa twatũire na thayũ. Thĩinĩ wa kanitha tũgĩtungata wega mũno, ona ngarutaga wĩra mwega mũno kanitha-inĩ wa kũgemia kũu hĩndĩ ya parish level, ona ningĩ wa kũruta wĩra oro wothe warĩ kanitha-inĩ. Na nĩ ngoretwo na ndĩ deacon mĩaka mĩingĩ mũno, ona mũthuri atana pass ndarĩ o deacon ona thutha ũcio. No mĩaka yagĩkinya ndacokire ngĩhana ta ndakĩhurũka ũrĩa andũ arĩa angĩ mahurũkaga. No rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ũkĩmakĩtie hanini. Tũtanakinya hau Madam Miriam rĩ, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa tondũ ũkĩnjĩra rĩrĩa ndagũcereire ndonire wĩna certificate nyingĩ mũno ũhetwo cia kanitha. Karĩ kĩ gĩkĩ weka kanitha-inĩ tondũ certificate iria nyonete nawe ti andũ aingĩ mũno menacio ciheanĩtwo nĩ kanitha? Nĩguo nĩ ngoretwo in fact tiga nĩ harĩa hatarĩ kĩrĩa hatarĩ ũhoro wa Women's Guild. Ndihetwo certificate ya Women's Guild, no mĩaka ya gatene nĩ ndakoretwo ndĩ chair lady na hĩndĩ ĩngĩ ngĩkorwo ndĩ deputy wa chair lady. No acio no matitũire gũkũ tondũ nĩ mathamire na arĩa angĩ twĩ nao nĩ tũkũrĩte na nĩ twarutire wĩra mũnene mũno ona wa kũmaruta ũhoro wa ũrugi wa twĩ na Women's Guild. Ngamaruta irio njugagĩrwo mĩciĩ nĩgetha ithuothe tũgakorwo kanitha na ikarĩo ihiũ
ni undu twarugana nyungu iria nene ururi njari tugucoka tukamioha wega na iratathi irio icio na ingikinya nginya rucio ni ikurio ngikirutana maundu maingi nao makiruta mao maria moi na tugitura twendaine muno ona sometimes ni mokaga guku hindi ingi magakiira kuo ucuru wa kwendio or the woman's guild tukendia na tukona maundu tukona mbeca ni tondu mahinda macio ri tuthiete tugikuraga ti toria twahanaga hindi iyo twendagia uguo nigetha at least tuone kindu thiini wa kigina gitu ya guteithania ya kuona arwaru ya kuona aria mahinyiririkite na kuceranagira tondu guo niguo tuturite tuceranagira na wira ucio ni twarutire kinyagia haria Ngai akiendire tukinyie na okorwo ni uhoro wa health committee ngoretwo ndi wa health committee ona riu ndirio member no miaka iyo yothe ndurite kuma rira ndambiririe kiama kiu kia health kwi hindi gietagwo nyamu ni tondu gitiari na andu aingi mathuragwo official mathurwo makora no ni ndigana guthie tondu ona wira wa kuria ndarutaga ndari University of Nairobi na ndaikite first aid koguo ndakiragiriria na nginyagia gigituika kiama kiega kiria urona haria certificates iria hetwo ni undu wa wira mwega na ningenaga muno ni undu wa wira ucio tondu no muthi uyu njugaga ni ngutiga ngerwa aca mamutiga gututiga tondu wira waku ni muingi muno na ndungiuma na maundu mangi maingi ona certificate imwe ni ngihetwo ni undu wa gukiheana iheo ciakwa na ngakenera Ngai ni kuga atiriri Madam Miriam ni kuga you have served God through people na njira nene muno kanitha-ini matura-ini ni urutite wira ucio riu ndenda tuke riri haria ni ngwenda kuongerera hau atiriri uhoro wa Ngai ndiambiriria ni ndoka guku nie ndaciarirwo Thogoto ngikora aciari akwa guka mutungatiri William Njoroge na mamu magituciarira kuo na tukibatithirio kuo na tugithie na mbere na maundu maingi tondu tanie aria angi makirwo ciana citu ciothe twaciarirwo thibitari ni tondu uhoro ucio ni twarikitie ni twakorire mamu maui koguo tukima join kuma guka William Njoroge na riu my parents na tuturite uguo kinya rira moimire thi tondu tuturaga na umuthi na maundu maria maturutire especially magutura nyumba ya Ngai ni ndoima kuo turaga kuo uria mandigire muthuri wakwa araturaga kuo ona ni arutanite kwaya muno ona akarehe trophies rungiri riria etagwo rungiri na athire tutanagicenjia uguo nigetha ituike parish na presbytery koguo ithuĩ tukenagira nie ngenagira Ngai muno ni gutura thiini wa nyumba yake ngwiciria madam ri ndatwanyita introduction njega ya gukumenya mwiroreri wa Githaku TV tabarire no itagwo nguraro cia muturire na nie njitagwo Macharia wa Wairimu turugamirirwo ni kambuni itagwo Studio Mark aria marutaga wira wa kuhura mbica na kuoya video mohiki-ini na kindu gitagwo live streaming na no nyende gukwihoya mwiroreri tondu njui ni ukoragwo ugibuata maundu maria mothe njikaga no nyende gukwihoya ndinyihitie na gitio ati uthie thiini wa YouTube channel ya Githaku TV usubscribe kana Facebook page itagwo Githaku TV ulike na Ngai ni agukurathima ni toigwa introduction ya mundu gwitwo Madam Miriam ndenda kukwira ati mwiroreri haha ndina kindu gigwitwo death certificates inya cia family ya mundu gwitwo Madam Miriam ruo ruru niwe ugereire na nie ngimu consider ndiramutire a very strong woman ne tondu agerete ruo runene na no aragoca Ngai Madam Miriam ndenda cokerere ya coke tuingire haria certificate ici ciokire na uria ciyukite ndenda utwire haria kuma riu haria kuhika nie ndahikire 1962 na ngige continue na muthuri wakwa kinya umuthi wahika 1962 ri
ututware ngi 1962 ngigia mwana wa mbere rina uguo ndahika 1962 niguo ndagire mwana wakwa wa mbere 1962 mweri wa 11 21 mweri wa 11 mweri 21 ucio etagwo Wycliffe Ndung'u Mathenge na nĩ twagĩthire na mbere ngĩcoka ngĩgĩa the second one 1964 January 30 na tũgĩthiĩ tũkĩingĩhaga hĩndĩ ĩyo tũgĩtuĩka atatũ rĩu ningĩ ngĩikara ngĩgĩa kamũndũ kau ke mũico getagwo Dennis Gĩcaru Mathenge 1967 mweri wa 5 na mweri wa 5 mweri 5 good ndĩreciria ngũciragia twĩ mũkũrũ mũno ndũngĩhota kũ master date icio nakena okire sawa mũno rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ rĩrĩ direct harĩa mũthuri akuire na akuire wĩkũ na tatuhe ũhoro ũcio rĩu mũthuri ũyũ wakwa tondũ nĩ ndamwendete mũno rĩ ndarĩkia wĩra University of Nairobi year 2001 nĩ ndeciririe gũthiĩ Rũraya na magĩtĩkĩra na ciana na hĩndĩ ĩyo metĩkĩrire rĩ ngĩaikarire mũno tondũ o the same year November nĩguo ndoimire gũkũ ngĩmatiga na matiga rĩ makĩrĩ wega ona nĩo manyumagaririe gwĩciria nĩ kwarĩ kĩndũ kĩarĩ kuo tondũ twathire no gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo twathiĩ rĩ I mean ndathiĩ rĩ nĩo manyumagaririe twathire na ngari citũ my husband akĩngua my son agĩkua mwarĩ wa nyina na ũcio ũngĩ tũgĩgĩthiĩ tondũ twakĩrĩ o atano ona harĩa mbica-inĩ nĩ ũrona family andũ atano rĩu rĩrĩa ndagĩtwarirwo kũu kĩrĩa rĩ airport nĩ twagĩthiĩ nĩ magĩkĩndigire ngĩingĩra ndege ngĩthiĩ Rũraya ndathiĩ Rũraya rĩ kũu nĩ kwa mathĩna nĩ ndambire gũthĩnĩka ũguo tondũ ndathire kwĩ my cousin na anga ndarĩ prepared gũikara nani no nĩ ndaikarire nake etagwo Grace nĩ ndaikarire nake few days ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ Worcester kũu nĩkuo ndathire gũikara na mwarĩ wa nyina wetagwo Jacqueline Wanjikũ in fact atuĩtwo mam tũgĩikaranga nake na agĩcoka we mwene akĩnogio nĩ niĩ ngĩcarĩria gwa gũikara ndathire gũikara o the same place no gwetagwo something gardens nĩ ndariganĩirwo nĩ mĩaka ĩyo nĩ thiange na ngĩthiĩ training nĩ ndathire training na ndĩna certificate nĩ kũrehe itanarehe ngĩcoka ngĩaga kwandĩkwo wĩra nĩ tondũ ndakoretwo ndanina mĩaka 60 ngĩaga kwandĩkwo wĩra wĩra ũrĩa ndandĩkirwo wĩra wa ĩtagwo gas station na ngĩambĩrĩria wĩra wega nĩ twaragia na andũ akwa gũkũ tondũ thimũ ĩno ya landline yarĩ haha koguo nĩ ndaragia nao hĩndĩ ciothe o matiahũragĩra no niĩ ndamahũragĩra tondũ na kũhũra thimũ kuma USA nĩ cheaper gũkĩra gũkũ rĩu nĩ ndamahũragĩra thimũ tũgagĩikara tũkĩaragia kinya year 2002 ĩgĩthiĩ yothe rĩu tũgĩkinya year 2003 rĩ hĩndĩ ĩyo no ndĩraruta gas station wĩra na niĩ ngĩcarĩria gwa gũikara ngĩikaria ndĩ nyika nĩguo wagĩkinya kĩrĩa year 2003 rĩ March 23rd ndiririkana kana nĩ ũyũ nĩ ũngĩandorera nĩguo mzee apacire
tiguo Eh. niguo athi apacire na tondu thimu ino ya landline yarutaga wira ngikigurirwo thimu ngirwo mwanake uria ndathiite nga introduce kuri we ri no haha regen riria kwahurirwo thimu tondu ndakoretwo ndahe mzee namba ri makirora namba haria twandikite makihura thimu ahurirwo ri we mwene akithie kungira kuria ndarutaga wira mena andu angi tondu reke ngwire mukristiano athie kundu athiaga gucaria ukristiano wake kanitha wake koguo twathiaga kanitha na mwanake uyu ona kundu ndathiaga guthondekwo kiria ri freely niho in fact niho ndathire ngiaria Gikuyu akinjuria atiri kayo wi Mugikuyu ngimwira twamenya na akinjira ona nyina turaga tumagirwo ni kairitu gaka fashion designer uyu wi haha kairitu kau gakwa tondu aturirie uthi miaka mingi muno kinya akigia indo ciake riu ri ahurirwo thimu ngikirwo atiriri riu ri toka gukugira tondu turenda guthie handu nawe kimera gutiri kindu ta kiu no mwaka gukorwo kuri undu akinjira hihi mam reke tuthie twakinya gwakwa ri nitukumenya ngigwa ndamaka ngigwa no this is another word tondu ndakingiraga wira-ini ni nithia weekend hwaini nigetha tuthie kanitha Sunday twagikinya niguo ndakirirwo ngikora kwanja kuiyuire andu akristiano aria twathoma na kuu na USA mayuire atia tugigithie ngikirirwo na akindwara bedroom akinjira ngikirira na ngicoka ngikihuruka ngikira Ngai tondu ni wokio ndokaga guku nigetha ndikanagire na muthuri nie ni ndetikira muthuri wakwa ni apas no ritwaria na ciana ciakwa ri na brothers ciao a mutheri ni ngimera ni ri no muhaka ingicoka mucii I loved my husband so much na ndangithikwo itarikwo wira uikare njoke mucii noguo niguo ndacokire guku na tugikimuhurukia o haha mugondo haria mwisho haya uru gikora riu nwatuika mutumia wa ndigwa ndio ndambiririe undigwa riu kuma hau ri tondu certificate ici ni nyingi ici death certificate ni nyingi iyo wari horo ni ya 203 ni ya muthuri ndirona ingi ya 205 ya mundu gwitwo Wycliffe Ndungu Mathenge oni first born wathire ate first born yekire uguo ri ndigukiambiriria na kuria ari munene wa thirikari uria andu makiheagwo nene na ari metagwo internal kana external auditor acio mandikitwo uria magitagwo na ni ahetwo nginya ngari ya guthie kuria guothe eguthie mbere ari guku Nairobi agicoka agithie transfer Nyeri tondu ari mwega muno ni ahotaga gukontrol finances and the rest tondu all these things sindia hiyo wako agithiaga akaruta wira ngona ono ni mwega ari agathoro kuria kungi agitwarwo Embu akirutanga wira ari munene ona ni ahetwo ngari nioka arehagwo nginya na ngari tondu akiri munene agiuka koya ngari yake riu Embu ri ni ndi uria gwathire mwana wakwa agiuka oka ri agikora agiuka uriukaga ari member wa Impala Club ha kianda ndio ramiona magithie magicemania na makijukura majukaga na makirikia mwanake wakwa ari akiro ngimatura nake university atiriri ni ngukuinukia na kamari na mutumia wake atumia magikara thutha mutumia agikara thutha na magikara mbere ni urona haria Adam Circuit haria harari forma masaba atiri mukawe hau witagwo Garing something hari mukinduri wari hau niho maicani athirire ati aguthirwo ni ngari ya guthie Ngumu kanta sijui kana ni kanta kana niki and he died
atwarwo Masaba tondu yakirio hau ri magikiuga ni akua agitwarwo kuria ri agicoka othe magioka makiyura guku na ni utuku hindi akuire riri gugikia Sunday, it was on a Saturday gugikia Sunday riu koguo gugikia Sunday ri ngĩigua andũ makĩnegena gũkũ ngĩũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ngĩrigwo o rĩmwe na niĩ ndiũĩ anga telepathy tondũ ona ndiaraire toro ngĩmoria menja atĩrĩrĩ nĩ mathenge ndamoria kana nĩ mathenge ri ngĩigua my brother kanua na ngĩigua my sister na ngĩigua my sister in law ngĩmenya bas gũkũ nĩ gwatũka nĩ tondũ tiwe wagĩũka na ngari ndũkĩe na ngari yake ndakĩmahingũrĩra nĩguo makiugire atĩrĩrĩ twagĩũka nĩ ũndũ wa week leave tondũ nĩagĩthire ngĩmera tigai gũtinda mũkĩnjĩra I know this boy, this man is not there mũtingĩũka mũrĩ aingĩ ũguo rĩ accident ya kũgũthwo muoka tondũ ndarĩ ho my brother akĩnjĩra yes so I cried so much I can't lose my husband ndingĩũrĩrwo nĩ mũthuri wakwa within less than 2 years then my son is gone ngĩigua biũ rĩu nĩ ndirigwo nĩ atĩa tondũ rĩu nĩ ũrakĩũkĩte atuĩke ta ithe wa witũ arũgamĩrĩre family rĩu rĩrĩa ndagĩkinyirie hau rĩu tũgũkĩa arĩnji mathiko nake akĩwathikwo roha o harĩa andũ angĩ magĩthikĩte. That's now the first born. Haya, hena certificate there. there. No, ngĩoiga. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩte gũkũ ndĩ nyiki na my son nĩarĩ mũtumia very prominent kinya no mũthĩ makĩrĩ na maũndũ manene no matigire haha na njĩraga Ngai thengiũ tondũ nĩndĩragerire kũmera rĩu moke tũnyitane rĩngĩ na ndĩrerwo rĩu tiga rĩu ona rĩrĩa mataga ndiũka nĩ ũraria hau he caro mũno which is it's a very important point orauga your son arĩ na family aya ciana cigana igĩrĩ agĩkua rĩ ciarĩ igĩrĩ iria ciaciarĩtwo nĩ your son ĩhĩ ona ũcio ũngĩ amũtigire athire mweri wetandatũ kana nĩ wetano na akĩmũtiga na nda agĩciara mweri wa 11 ũguo already kwĩna ciana ithatũ cia your son na mũtumia eho kũrĩa maikaraga your son akua rĩ ona rĩu marĩ the same place haha hetagwo atĩa harĩa Jamhuri nĩ tiguo ĩtagwo ĩrĩa hakuhĩ university ĩno maikaraga ũguo wĩna that family ya your son ĩrĩa nĩ mokaga gũkũrora o because you are now in the old age ndakwĩra atĩrĩrĩ matiũkaga kũndora no na nĩ hĩndĩ merĩga kũrehwo haha nyina nake makĩambĩrĩria kũ attack haha television-inĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ona family ya rĩu niĩ ya mwena wa my son atĩ niĩ ndithiaga kũmona ndahũrire thimũ tondũ ndarĩ na thimũ yao ngĩhũra gwĩ secretary ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndathĩnĩkĩte mũno in fact nĩ ndathiĩte ũhoro ũcio wathĩnĩtie biũ kinya ngathiĩ kũu marĩ rĩu koguo nĩ ndoĩ ndahũra thimũ rĩ harĩa atagwo something hill njĩra ĩrĩa ya Dagreti ngĩra secretary atĩrĩrĩ ĩratumia acio erĩ nĩ andigwa my daughter nĩ wa ndigwa in-law na nyina nĩ wa ndigwa no gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ciana niĩ ciana ciakwa no gũkũiga akua no mena ciana ciakwa no ũyũ ũngĩ na nyina ena ciana ciake ciothe matige kwaria ndeto ciakwa njũru atĩ niĩ nĩ niĩ ndoigire nĩ niĩ ndegete kũmateithia ndĩramateithia niĩ mũtumia wa ndigwa ngũmateithia naki na matiũkaga kinya kũnyona
Do you know that muiretu ucio ni agurire thimu? Njoria atiriri. Ni agurire thimu kuri o hau mari. Akimera mutiga ku personalize ni muraiguo ni uria mwene uhoro. Na magicenjia. Rĩera kũria atiriri. Rĩu we ũngĩũrio rĩ, ciana laboratory kana ciana nĩ ikũĩ? Ciana cia your son. No uko tucemanagia makanimo. Because they went when they are small. Ugo matingĩhota kũmenya mbica yaku. My son yakiri irima 16 years. Ugo nĩ andũ agima thaa ici. Ono mwene arĩkĩtie, ona ũcio ũngĩakirie, ndiũĩ kana nĩararikirie university this time. I don't know. Na rĩu ũngĩũrio rĩ, ũngĩenda atĩa na ciana icio tondũ nĩ thakame yaku? Rĩu rĩ. Ta cũcũ wao ũrĩa. Reke ngwĩre. Ũngĩgeria andũ maremeri, ũngĩikara na ũrĩa wĩ nake, ona mũremi. Harĩa tũrakinyanirie last year nĩndamũhũrire thimũ akĩrega kuoya. Ndacaria thimũ yake. Ngicoka ngimwandikira ngimutextira ngimutumira ka message na thimũ. Anjĩrire ndakĩenda kũigua ũhoro wakwa. Ĩkũngĩkĩa rũcinĩ ukore kwa gũthokora nĩ ciana icio na mũtumia ũcio wa your son. Andũ nĩ magoka. O rĩrĩa magoka. Kũngĩkĩa ta rĩu ũmũthĩ ta rũciũ. Ukore nĩo moka rĩ. Will you embrace them? I will. Good. Onokorwo hau reke gũthererie. Onokorwo ndirĩ kĩndũ ona kĩmwe ingĩmahe. Tondũ rĩrĩ my son yakwa nĩo marĩhirwo. Mũtoka wake warĩ mwerũ nĩo marĩhirwo. Indo ciothe ciarĩ cia mwana ũcio nginya haha ũguo nĩ ũrona haha B gĩtarũ B. Hau mwanake ũcio atigire nĩ akĩte nyũmba na ciakĩtwo nĩ ithe. Ithe we mwene nĩwe wakĩte nyũmba icio. Twĩ nake. Na kaproti twagũrĩte ithuothe. Tondũ ithuĩ twendaga kũ progress tondũ twarĩ ndigwo na hĩndĩ ĩyo. Ithuĩ niona ngĩhika rĩ aciari a my husband 68 and 67 69 nĩ makuire. Koguo ithuĩ twarĩ ndigwo na matiatũtigĩire indo cikuirwo nĩ irĩkũ. Tondũ kwanja kwarĩ hĩndĩ no wĩathi wa mbere wambĩrĩria. Rĩu koguo rĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩwaigua nĩatigĩrwo indo ciothe. My son was a good person at work. Icio ciothe magĩthiĩ nacio. Makĩrĩhwo mwĩrĩ. Magĩcoka makĩrĩhwo ngari. And all the property. Tia my son iria ndoĩ na iria itoĩ. Magĩthiĩ nacio. And that's why they are telling me with this small land. Tondũ niĩ ndingiuga ndĩ handũ hangĩ. Onokorwo nĩ ndĩrĩ. Kandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa. No kĩrĩa mũthee andigĩire no gũkũ. Na nĩkuo ndacenjirie. Gũtiarĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu rĩ mangĩũka tũkũrĩkanĩra ta cũcũ tũcũcũ na tũtũranie. Nĩguo. Na ũrĩa ũngĩ tũgwĩka tũthiĩ forward. No gũkũ ti kwa. Nĩ gwa kairĩtu kau ũraigua ngiuga kega gekoru. And I have said it and nobody can reverse it. Tondũ na hau nĩ tũgũkinya rĩrĩ madam Miriam tũgũkinya ha kairĩtu tũgũkinya ha kairĩtu ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tũgũkinya ho no nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa family ĩyo tondũ ũhoro ũyũ tũraria haha rĩ nĩ ũhoro gũthiĩ thĩ ng'ima. Ũguo family ĩyo rĩ in one way or the other no marĩkinyĩrwo nĩ ũrĩa we ũngĩenda. Ũguo nĩ marĩmenya. Rĩu twĩ haha death certificate ĩngĩ ya mũndũ gwĩtwo Alistair Ng'endo Mathenge. Ũyũ arĩ second born waku. Akuire atĩ onake. Onake akuire atĩrĩrĩ. Arwarire. Na hĩndĩ ĩyo matũrĩte gũkũ na agĩrĩire mwana gũkũ. No nĩ arĩ na mũndũ wageragia gũikara akĩhana gatara arenda magaikare nake etagwo David Mũthee. No rĩrĩ ndakĩigana gũthiĩ gwake tondũ athiĩ hanini ũrĩa nĩ ũrona ũrĩa andũ marathiĩ agathiĩ hanini kũgeria agacoka. Athiĩ rĩngĩ kũgeria na nĩ harĩa Kiambu ningĩ akawacoka. Kinya mwana wakwa akiumania na kũrwara. Arwara rĩ arwarire cancer ĩrĩa ĩtaramenyekaga wega. Year 2009 nĩguo arwarire. Ngĩtindĩkana nake kuma year 2009 na 10 kwanja
10 nĩ ndacapire mũno tondũ ndamũtwaraga thibitarĩ every time. No rĩu agĩcoka year 2011 nĩguo year 2010 nĩguo akire atĩ arutirwo nyondo ũmwe ya cancer tondũ arwarĩte kĩrĩa nyondo agĩtinio nyondo ĩmwe towards the end of year 2010 agĩcoka nyiki reke ngwĩre ngĩaria ũhoro wa ma niĩ gũtirĩ mũndũ wandeithirie wa family both sides about that child. Andũ arĩa mandeithagirie ũguo kaigua nĩ ndatũmirwo tũbeca nĩ ndekĩrwo kaũndũ kanini friends nĩo mandeithagia. No niĩ gũkũ na ndoka tũrĩ ona mwana tondũ kana gaka karĩ kana nake gatiakĩrĩ kana mũno tondũ karĩ standard 3 agĩcoka agĩthiĩ 4. Rĩu rĩ twagĩkinyia year 2011 rĩ hakuhĩ mũico rĩ ndiũ ũrĩa gwathire gũkũ Kenyatta kana kuothe gũkĩgomwo ndamũtwara thibitarĩ mweri wa 11 ũgĩthira year 2011 tũgĩkinya December 9 that girl passed on. No nĩ ndacapire mũno na nĩ ndarĩraga mũno tondũ na rĩu ingĩciria no ngarĩra no ti tondũ wake wa othe nĩ tondũ mũndũ egũkĩaga kũrĩra atigĩtwo wiki atĩa ndĩ ndiagĩtigwo ndĩ nyiki. Rĩu rĩ ũcio rĩ agĩgĩthiĩ ũguo naguo rũingĩ na mwana ũyũ arĩ gĩtonga mũno tondũ mwana wĩna plot igĩrĩ gĩtarũ rĩ agacoka harĩa kawacira hau kĩanda agaka nyũmba nginya rental rĩ mũndũ ũyũ ũretwo nĩ ithe wa kairĩtu gaka aramũcaririe agacoka akamũnina biũ rĩ kinya mbeca ciarĩ bengi makĩria ciothe igĩthira kinya kĩniĩ ndimenyaga gĩtũmi tondũ this girl was very responsible. Arutire wĩra mwega mũno for 16 good years akĩgĩa indo ciake ciothe na agĩaka nyũmba kinya rental ona yakovetio ĩno na yakagwo nĩ mũndũ gwĩtwo mwanake ũyũ mũnini tondũ na kĩrĩ we wakĩte gũkũ ndirakwĩrire. Rĩu kumagia hau rĩ ithe mũirĩtu ndagĩkua no rĩu agĩkua nĩwe watũtigĩire kairĩtu gaka gatigirwo gũkũ ona gatirĩ koima ku ona ndĩgathomithĩtie kana gaku tiga ũguo ndĩgathomithĩtie private akuire rĩrĩ gagĩthiĩ standard 5 ithe no igua nĩ ya 11 gagĩthiĩ standard 5 nĩona cukuru ĩno yarĩ Westgate mbere haha nĩho ona nĩ nyina wa mũiri wathire Mrs. Gadi. Niĩ ndĩrenda mwana wakwa athomere gwaku no mũmenyagĩrĩre koguo rĩ okire ambĩrĩirie gũthomera rĩu haha getha mathiĩ harĩa rũgongo kũrĩa Westgate kũrĩa makire mũgũga. Rĩu koguo rĩ mwana nĩ ndatigĩirwo na ngĩheo na agĩcoka nĩ ũrakĩigua rĩtwo Naiserian Angela Wathoni Matenge akĩrĩ wao nĩ waku igana ũcio nĩ waku rĩu nake mũirĩtu ũyũ waku cancer ĩkĩmũtoria na agĩgĩkua no ũcio gĩthira. Ndĩreciria nĩwe ũkĩhe rũgano wanjĩrire harĩa andũ mamenyire nĩ akua bas rĩu ũroneta kũu nĩkuo ndĩrenda ũndirikanie akua hwaĩ tondũ akuire hwaĩ-inĩ Kenyatta tondũ ndathiaga ngatinda kairĩtu nako ge kũrĩa cukuru ngera mwarimũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ kwarĩ borders na nĩ kwarĩ day niĩ nĩ ngũka ngĩoyaga mwana rĩrĩa akuire rĩ niĩ ngĩũka kahora no nĩ twarĩ na my children my nephew na my sister akoragwo makoragwo Kenyatta na mũthuri wake hospital nĩkuo makoragwo ũcio tũgĩtigana ũguo aya angĩ magĩũka makiumĩra Kenoo niĩ ngĩũka ndĩ nyiki gũkũ ngĩũka ngĩingĩra nyũmba ngĩkora kairĩtu
in fact nĩ kainũkirio kainũkirio na nĩ kamenyaga ũhoro wake ndiũ kana nĩ kĩhingũro ndagatigĩire agĩũka gakĩhingũra ndagakũria gũkũ ngĩkĩruga kĩrĩa twarugire tukĩrĩa the following day na ndirĩ ũndũ njĩkĩte na ndirĩ ũndũ njũĩ na niĩ ndĩũĩ na nĩ niĩ njũĩ atĩ mwana nĩ arakuire ndiũrĩ atumia moimĩrire harĩa gũkũgĩra iria na nĩkĩo ndakwĩrire andũ aya manduĩragia kinya rĩrĩa ndĩ toro ũkaigua tarĩ itherũ tondũ rĩrĩ no wamerire ũguo ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũyũ wathire atĩrĩrĩ nĩ ndoimĩra harĩa bara nĩ niĩ nguĩrĩirwo ndirĩ mũndũ tũkire nake ndirĩ mũndũ njĩrire gũtirĩ mũndũ tuma nake thibitarĩ wa gũkũ no nĩ hoka mũtumia njĩra pole ngĩmũrora tondũ we nĩ wĩ ndoĩ kũringana na niĩ ndiũĩ we nĩwe wanjĩra pole ngĩmũria pole yake tondũ kĩmwĩrĩte wĩ mũkuĩre o we mwene agĩthiĩ na mbere akĩnjĩra nĩ tũĩ mũirĩtu waku nĩ arahurũkire mũtumia ũcio nake ũyũ rĩu nĩ imba haha oririe atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũndũ wakua kana nĩ mwana wakua kana nĩ ngui exactly that word ona rĩu na rĩu nĩ oĩ ona nĩtũrigĩte gũthogothana harĩa ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩwe woigire mwana wakwa nĩ ngui we mwene na kanua gaku na tikwĩrwo erirwo na niĩ ndiakũrĩtie kĩũria na mũtiokaga gũkũ na kũndeithia ũndũ na ndirĩ ndamwĩtia kĩndũ na ndirĩ ndakomba atĩ ngũtuĩke nĩ mbeca ndakombire gwake kana kũrĩa ũngĩ nĩkĩo makĩmenya nĩ ngui yakua tondũ nĩ ndĩramathĩnĩtie na rĩu thutha ũcio rĩ arĩkia gũkwĩra ũguo rĩ thutha ũcio mũgũcoka rĩu hau nĩho ũhoro wa macakaya na kĩ mũkũrarĩtie atĩa ũhoro-inĩ ũhoro wa macakaya warĩ atĩrĩrĩ andũ aya twarĩ ũrata ũcio wa kuga atĩrĩrĩ onokorwo marĩ itũũra rĩ na ndirĩ wa ũbiũ rĩ hĩndĩ ĩno tũkĩrĩ ona kĩama kĩrĩkũ nĩ ũrakĩona kĩama gĩkĩ gĩa Kaharo hĩndĩ ĩyo me gũkũ othe makĩruta wĩra marutĩte wĩra biũ kĩhinyio gũkũ gwakwa kũrugagwo irio gĩkĩtari tondũ rĩrĩ mũthenya ũmwe maruge mũcere na nyama ũrĩa ũngĩ maruge gĩtheri ningĩ na nyama na kĩ macoke maruge cabaci macoke macokerithie na nĩ macakaya na nĩguo ndamerire kuma the first one who died my husband ngĩmera niĩ gũkũ gwakwa kũrĩrĩagwo irio nomo irio ũrĩa irĩagwo no ti kũrugĩra andũ irio iria tũrĩciria ũrĩa gwekire nĩ atĩrĩrĩ ndoigire mũtumia ũcio ndagoke macakaya we onake arĩ wa kĩama kĩa Kaharo na ndakĩũkire ona ndokire ona mathiko no ngwĩciria that was a build up of some kind tondũ rĩu ona thutha ũcio rĩ nĩ mambĩrĩirie kuonania rĩu ndinagĩka wega niĩ gwĩtĩrwo mwana ngui na ningĩ niĩ nĩ ndĩmenyeretie gũikara nyiki na nĩ ũrĩa ndarutirwo nĩ mom and dad ithuĩ tũtiaceraga kwa mũndũ koguo na ndĩ gũkũ ndĩ nyiki ona tarĩ ndoiga atĩ ndĩ nyiki rĩ nĩo ndiguaga ihoru no meciragia ndĩna ihoru niĩ ndikoragwo na ihoru I'm too busy with my own work tondũ niĩ ndiandĩkaga mũirĩtu wa wĩra njikaraga ndĩ nyiki koguo rĩu twagĩkinyia ũhoro wa mathiko twarĩkia rĩ ũcio ũgĩthirĩra hau na andũ magĩcoka kwao na magĩtiga mathambia indo na in fact kũrĩ ũndũ noticete mĩaka ĩyo ya mathiko-inĩ atĩ mekwenda kũruta wĩra ũcio mũthenya ũcio kaba ũthire wothe marĩkie nĩgetha matikaroke ũtikanage mũndũ karoka no gawa kũnene twarĩrie mwĩroreri wa Gĩthaku TV na nĩ ceceni ĩrĩa ĩratamba ta kahũrũra kana mwaki wa gĩthaka niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimũ tabarĩra nĩ nguraro cia mũtũrĩre na twĩ kwa mũtumia wĩtagwo Miriam Wathoni Mathenge nĩ ũratũhe rũgano rwa mũtũrĩre wake na nĩ rũgano rwĩhoe rũritũ na nĩ wega kũmenyaga atĩ rĩrĩa mũndũ aragerera ruo ũkamũthekerera ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Obadia yugaga atĩ na Obadia nĩ ya chapter ĩmwe yugaga atĩ Ngai ehĩtire
akira Edomu ndagatura on the face of the earth ni tondu wa guthekerera muru wa nyina riria ageragira ruo. Tuthiete wega o tugithikagiriria rugano ruru rwa Madam Miriam. Turorete certificate ini na certificate ya ndari oro acio ni death certificate. Turorete certificate ini ya kana tumenya nayo ni yao